Kenya matigacokerio mbeca ciao iria megukorwo makirengwo ta uria thirikari ireranagira hau kabere. Igoti riri riendekithitio kurengwo andikwo na andikani na gicunji kia 1.5 harĩ 100 kia mishahara yao. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Ndwega muno Mwangi wa Maina. Miaka 5 thutha wa ndemi ya Thorai kuna na andu 47 gukua aria makwirirwo ni endwa ao na indo ciao cigithukangio no marathi na mbere na kuhonia ihoru ngoro-ini ciao. Ona kuhana uguo aingi maugite ati cira uria mwene ndemu ino athitangitwo naguo nduri na umithio kurio tondu aira amaigirira aria mataukiirwo nio makoretwo kana matakwirwo nio makoretwo cira-ini ucio riri aria makwirirwo nama magicokaniria matari na mateteri. Rugano ruru ruhariririo ni marikitwa mohoro gwitwo Murioki wa Mucokiri tukona tugicokereria naruo thini wa mohoro maitu mokite reke twambe tuikerie. Ya Mungu ni mengi. Msichana mdogo kajikuta hana baba wala mama. Kisha kapata mama wa kambo ambaye aliaga muda mfupi baadaye. Tajiri mmoja jina William kamchukua kama baba wa kambo na kumlea hadi kakoma. This girl is going to live with us from now on. Ati nini? Shikamoo boss lady. Nashangaa sana venye boss William ameamua kumleta msichana ndani. Na kuwa na mapenzi na mwanae Louis aliyekuwa ametozwa binti mwingine Sofia. I want us to talk about our marriage. Who told you I want to marry you? Ikawa sasa wawili wamekuwa wapendwa na Louis akampa Sofia talaka. This is over. Ndipo sasa Maria akagundua kumbe baba mpenzi ndiye aliyemuua babake na kunyakua mali yake. Maria, kuna nini? Ni Uncle William. What is it? Dad is in hospital. Quick, let's go. Fuata vile haya yote yalivyotendeka kwenye kipindi cha Maria katika View Sasa. Atumia niyo meri honi no gima mwega wa ruriri nie ire beroge ngai ahe ni ahe privilege ya kurera twana twakwa. Mutumia niwe wakaga na kamomora mucio wake. Mutumberia wa aria maremereirwo nie undu uria munene utumaga njukire rucini ni guteithia twana tu tugeteithia o handu mathie hana oigwa he twita mama jiga no ni jiguaga keneteithia guteithiriria ucamba wao niguo mwihoko wa rucio. Ndukanerore uke devalue Gutire thoko kana nduka mundu angihota kugura that dignity. Nyitanira na Gathoni wa Jehia akiunanira njongwana atumia njorua. Irikiria tutigitio no kwira atumia aria angi tutiendane tutisupportane. O muthenya wa mwambiririo thaa 3 cia utuku thiini wa Itugi o guku kwa Inooro TV. Ni wega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ. Minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki ni arutĩire mukana kuri ateti aria maugite ni makarũrũngana makimeneria mendekithia ma watho wa kigina uria abunge magikiria kura muthenya wa kerĩ kiumia giki. Akeria arikanĩri-inĩ wa PEFA ka mahua gĩcigo-inĩ kia bunge kia Maragwa, Kindiki augite mundu utaiganĩire na mendekithia macio abatie kuhũthĩra njĩra cia kĩwatho cia gukinya mateta no tigwetia mirũrũngano iria ĩngĩrehera mũingĩ hathara. Victor Kenuthia ni mwarikitwa wa mohoro kuma muno cio wa Murang'a na rino horo cio makiria. Atongoria mwena wa uregani makoretwo makiruta mukana wa kururungana ni undu wa mutaratara wa watho wa kigina niguo finance bill, no nake minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki erumite kenia kimera matikageria kwagagia thayo wa muingi. Mimi nataka niseme hivi kwa viongozi wetu wa siasa wote, wale wako upinzani, wale wako chama ya serikali, Kenya hii hatutakubali watu kujisingizia haki za kisiasa kuleta maandamano ya vurugu na fujo katika mahali popote katika nchi yetu. Hatutakubali. We will not allow going forward violent demonstrations anywhere in our country.
Kidiki arutete mukana uyu akiuga mundu utekũiganĩra ahũthĩre njĩra cia watho no ti kũrũrũngana. Wale ambao hawafurahi, kuna mahakama zetu, waende pia mahakamani walete kesi yao pale mahakamani. Hakuna kura inapigwa, so kama umeshindwa kwa kura, mahakama hakuna kura, mwende huko mumalizania huko mahakamani. Vile mahakama imesema tutii vile mahakama imesema. Na watongoria mwaho wa Kenya Kwanza magitetera watho uyu makiuga ĩno noyo njĩra ĩrĩa bũrũri ũkuona igoti hatarĩ ngombo cia kuma mabũrũri ma nanja. We have not been coerced by anybody to vote for the finance bill. We are voting for the finance bill because personally, as Betty Maina, the elected women rep for Murang'a, I have the responsibility of supporting the UDA party and the Kenya Kwanza government so that we take this nation to the next level. Marĩtie kanitha-inĩ wa Peba Kamahuha gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kũrĩa maugĩte no megũthiĩ na mbere kũhũrana na njohi ngananie na ndawa cia kũrebia makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Hizo pombe, ile nguvu tumeweka katika kupigana na magaidi, wezi wa mifugo na wale wakora wanaojificha kwa dini, nguvu kama hizo ndio tutatumia kupigana na wale wanauzia watoto wetu madawa ya kulevya na pombe ya sumu. Ahurana na njohi cia ndugugio, njohi iria citagĩrĩire, njohi iria tũroiga nĩ poisonous. Kwĩ njohi ithimitwo na ikagerekwo, kagerera gwĩ kebs na ikoneka ti njũru na ikerwo mathaa marĩa ciagĩrĩire kũnyuo na mathaa marĩa kwagĩrĩirwo nĩ kũhingwo. No gũkagĩa na andũ angĩ mekwenda kũnina rũrĩrĩ, na nĩcio njohi iria tũraria ũhoro wacio. Tũgũcokerie ngatho, don't relent on this one. Kana nĩ tũkwendwo, kana nĩ tũkũmenwo, waziri, don't relent on it. Na sisi tunasema katika jina la Mwenyezi Mungu kwamba tutapingana na ulevi, pombe haramu, bangi na vileo vyote ambavyo vipo, kwa sababu ni lazima mtoto wetu mwanaume ama mvulana asimame tena katika jina la Yesu. Wale wote wamelemewa na pombe, siku yako ndio hii. Usiseme huwezi kuachana na hiyo pombe. God has come to Kamahuha. Ama ni vipi ndugu zangu? Tujue kwamba Mungu atatutoa. Na kama uko hapa, Biblia inasema in Mark 8:36, for what shall it profit a man if you gain the whole world and lose your own soul? Siku hizi, Central Region, we will not lose the souls of our men. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nwega muno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ. Ũguo nĩ kwa mohoro mangĩ kũmamũkĩra wona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Kamanda wa Mbũrũ geithĩka mũno wĩ harĩa Ruiru Hilton, wega mĩtambo nĩ mĩtheru chwa, na ũguo nĩguo tũkenaga na tũkamenya atĩ wĩ nĩ ũratwarana na ithuĩ nginya andũ acio theru Ruiru tekũgacagũrwo nao. Geithania mwena ũcio wa Ruiru. Kahenya wa Mbũirũ iga wĩ chonjo. Anita Fred ũranjĩra wĩ kũrĩa Kiambu Ting'ang'a. Geithĩkai no geithanie Ting'ang'a yothe kuma Nguba. Nĩ gĩkũndũ gĩtagwo Ting'ang'a Nguba nginya harĩa haha Njeri wa Haraka. Koguo thĩ ũngĩthiĩ nginya Nyauto Kagongo geithania Ting'ang'a yothe tegũcagũrwo na ha mũndũ gwĩtwo Anita Fred. Haya Mĩrĩ Wanjikũ geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Cũcũ wa Twana geithĩka wĩ kũrĩa Kĩganjo Nyĩrĩ, mwena ũranjĩra mwena Elijah Kimani wa Kandara. Cyrus Mũrĩmi geithĩka, Magi wa Gĩthumu geithĩka, na Mĩrĩ Maina ona geithĩkĩrorwo hau, na mũndũ gwĩtwo Paris wa Rũgũrũ ũranjĩra Ngai aroikarania na ithuĩ hĩndĩ ciothe, nginya mũndũ ndona ũranjĩra ta DJ Kipawa. Njũgũna Waruna na geithĩka mũno wĩ kũrĩa Kiambu County. Asante sana Mwalimu Macharia wa Gĩcagi-inĩ, nĩ ndakuona Gideon Njara wa Gĩoce, mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Kifisho Professor geithĩka mũno, nĩ ndakuona ũrĩa ũrauga. Haya kendigeria jau. Haya mũndũ gwĩtwo Mĩrĩ Miriam wĩ kũrĩa kũndũ gĩtagwo Kĩibabu, no nĩ njũndĩrĩ Kĩibabu kwa nyiri Kĩibabu, ũngeithĩrie nyina na ithe wa Dani ũranjĩra wetereire ngathĩti. Charles wa Sabasaba nĩ ngenaga mũno nĩ ndũmĩrĩri ciaku, asante sana. Reke ndeke icio nacio ciatigara igĩrĩ nengere Kamau ahutie andũ maigana ũna nĩgetha tũcokererie na marĩa marĩ magathĩti-inĩ. Thengio mũno Njoroge nĩ kũhe kanya kau. Mr. Jagon ndarĩ na ũru rũcinĩ, ndũmĩrĩri njega mũno andĩka, na Mr. Jagon angĩkũmakĩra kĩgeranio rĩ akũheaga marks iria cikwagĩrĩire na iria nĩ ciaku igana kwa igana. Thengio mũno Mr. Jagon we kũrĩa Marĩra Primary, geithia arutwo, geithia aciari, geithia arutani arĩa angĩ na arutĩra othe arĩa mũkoragwo nao
wera-inĩ na thengio nĩ marks ciaku na ũrĩa hau rĩ kĩgeranio kĩu ũrĩa hau ha mwarimũ Jago nĩ mũhe congratulations mũthenya wa ira rĩ yaraheirwo kĩndũ gĩtagwo apostolic blessings nĩguo nĩ ũndũ wa recognition ya wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta gũteithĩrĩria Catholic Diocese of Murang'a mũthenya wa ira koguo congratulations mwarimũ Jago na toguo kama gwatwĩra kaba mwena wa Ngai kabisa yes mũndũ ũcio ũngĩ watũgethia rũcinĩ nĩ Raymond Mwaura kana Remo arĩ kũrĩa Washington America Remo nĩ wa kũrĩa Kĩamba na Remo harĩ ũndũ oigĩte na ũndũ ũcio nĩ wanjeru kwandĩkwo ũhoro wĩgiĩ gũthondekwo kwa iganda gũkũ bũrũri-inĩ cia kwandĩka andũ mawĩra meciria mau marĩtio nĩ Raymond Mwaura hĩndĩ twarĩtie nake na njĩra ya Skype arĩ kũrĩa US thengiũ mũno brother na ũtindie wega gũkũ twĩna thayũ. He mũndũ etagwo Jeff Kawambo watching you nikiwa kwa gari kuhetokera Citizen Digital App naenda kuvisit Mam Kenyatta Hospital. Mam akomire thibitarĩ ena thĩna wa mũrimũ na nĩtũrahoya mahoya manyu tondũ rũciũ nĩguo akanjia kũrorwo growth akoretwo nayo na Jeff Kawambo Mam nĩ akũigua wega mũgeithie na nĩma nĩtũkũmũiga mahoya-inĩ kana tiguo ona ndaragio the thibitarĩ kuma kĩrĩkũ Kenyatta tanginya kada twathoma nayo high school itagwo Nicholas Kariuki wa Kĩhoro nake akometio ku Kenyatta acio othe Ngai amahutie nĩguo kogwake kũrĩtha na makĩhone na macoke kwĩcokereria mĩtũrĩre yao ya kawaida. Mũnyinya wa Moi arĩ Kĩrĩnyaga arauga twĩ makenu Kĩrĩnyaga nĩguo Mũnyinya wa Moi arauga Jimmy Kĩrũhĩ ndarĩ na ũru aranjĩra ngũgeithia no acigeithĩka icio ndageithĩka mũno ya Jimmy Kĩrũhĩ thinacara na nuthu ngĩrĩkia nĩgetha tũthiĩ magathĩti-inĩ ngũrĩkia na SMS ya mũndũ ũgwĩtwo Sam Giggs akoragwo chef kũrĩa mwena wa Kasarani onake no ngeithia aratũgeithia na agatwĩra tũtindie wega na tũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ tũrutaga nĩguo yes Jeanette Gatehia njĩra nĩ monake nĩ aigua hutio nĩ mamu wa Jeff Kawambo na rĩngĩ othe mũndũ wĩna mũrwaru tondũ rũtirĩ kĩndũ reke ngwĩre either wĩ mũrwaru kana nĩ ũrwarĩirwo na gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ thayũ wĩna mũndũ mũrwaru kana urwarite we utirinde gwe thayo kugo twire Ngai ahonia acio na tumuhoya mahonio tondu ndagitari ni guthondeka mathondekaga Ngai akamahonia. Tugicokereria tugukorwo tukimuramura ngatheti igere, ngatheti ya Daily Nation na ngatheti ya The Standard. Daily Nation makoragwo Kimathi Street na The Standard makoragwo Mombasa Road nundu wa mundu gikona kaundu agenda kumera ndio no kumuramura uria ciandikitwo. No problem. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Ndio ujenge mzinga lazima uhitaji mbao. Mbao ndio main raw material. Ya pili lazima uhitaji misumari. Ya tatu unahitaji glue, ile gundi ya kushikanisha mbao yenyewe. Unahitaji pia wire ama ni wire ile ya kutengeneza zile frames za ndani. Unataka pia wax, unahitaji pia mabati special na unataka pia what we call shoe tacks na screws pia. Twina mushimu wa John Kagusha mubuga wa mukoro-ini ni woguka hona twarikia ngatheti na ni thare tha igiri tugukorwo na batha gaitho uria koragwo gitongoria gikundi kia muungano wa wajane kwina maundu maingi muno marariko kurena muthenya wa andu akuru kurena muthenya wa kuheana thakame kurena muthenya wa aciari athuri koguo kwina maundu maingi muno tuko tukeriria muthenya wa muthi twina Mrs Gaitho itharia tha igiri na nuthu turore ngatheti riu tuko jiana Daily Nation na ni wega
yandikitwo na Githungu na turamiaria na Gikuyu na headquarters ciao ni kuria Kimathi Street nyumba ino wonaga hana ta matangi iguru macaketwo rangi wa white na muiro yana zebra ndongerigwo niyo nikuo nation makoragwo ngathiti no na ha thutha ri ni makwa maikirite contacts na bachi ya thimu na bachi ya marua fax dikanituraga na ginya yani uri ongearia nao ni mekirite maundu na ha thutha ungigwa ndunaiganira na ndeto iria cieho ri no makinyire oria cio umorie haya ungikorwo ni mari ginya marwa kuri mwandiki ngathiti ino ngikwandika ri ucoke uigue uwe yandika tiguo ri nie ndungenjira nunge acha wagiro uthio kurio umere marunge ruo na mandika ri kire makandika rucio twina kio haha ritho ritu ria kiona ri nirigeka atia nirikarihutia no ndungihurira thimu njira ati ngathiti ya nation uguo irandikire tiguo wewe na side yaku ya rugano na nation irandikite thio kuo kwao umerende twire murandikire ciako ni cia maheni andika ire uci ciama nigetha tugacithoma no ni ndingirunga ngathiti acha ti wira wa Kamau niguo kuruta ngathiti mahitia uracira wega twa muginya hau twima hamwe Kamau na ngociria mundu uria no ngorerie ndeto yo neigua hena mundu icio cina no ngorerie haya ngathiti tokwaria haya cina kazi to mwande to icio na ndeto icio itire na ndemano to ndamwira ma haya ngathiti ya nation iratira uhoro wa NHIF iratira atiriri ati kwina andu mathire makiuga ni NHIF magithie metwite ni marutaga wira kou kana makona thibitari magithio na guku guo county ndika ni Meru mathie makira andu atiriri andu aria akuru ni marehwo haha nitukumateithia matiga kugiagwo ni murimu wa arthritis tondu arthritis ni ragia andu aria akuru muno no ngithicagi ni ciothe actually kundu guothe andu aria akuru ni maraturwo ni mahindi muno na marungo mendaga tu kuigua ati mundu ena kandi ya NHIF na ikoro ni updated yani ni rihagirwo megukena muno ni muonaga maundu maya mwitagwa ati free medical camps they are not free kwaja nyamu icio mutigathiage those targeted were picked at medical camps and had to have up to date NHIF cards ogithie page 6 ni ukuigua kuria Meru kwa Jamhuri kimongera mwana utiri katari kuo kwa murikwo makeria tondu riri wa githiji mundu gwitwo Mwembia Mutomereti Mwembia Mutomereti ri ni akwirirwo ni mutumia Mwembia Mutomereti ni akwirirwo ni mutumia wake na mutumia wake agutitikwo kuma kuria Ngovu akarehwo Kino Kiambu ati oka kurigitwo kuma Meru nginya kuma Ngovu nginya Kino ambira gitwaro thibitari ureto St Peter's Orthopedic ikoragwo Kiambu County haria barabara ya guthie Kino ona actually Kino mutumia no igwa kuma Meru kwa guko ni kurairu na mutumia ika ihoru riu na kiaki una kigiothe mutumia ni ahurukire ngai amwige handu hega riera-ini akua ri thibitari ucio kiugo ona niguo ukurugamira maundu ma mochari ona neo megutwara mwiri nginya kuria Meru na mutumia ucio akua athikirwo ateketwo postmortem mahitia manene ni hendaga kumenya kamundu niki kiamwe akua niki nigubatie kumenya kamundu akua niki mundu togukua tu ati ni akua hihi ni henda hakaroroka na hauma no ndini kumbe kandine yao ya thibitari ya muramuritwo 300 ati Mwembia Mutomereti antumirwo message akirwo kandi yaku ri ni yahuthirwo kuriha thire ucio wa 300 macokete andu acio makiuthira NHIF riu hakira kirandigithia ni riri ndingerete rugano-ini ruru thiini muno ni kana ni andu a NHIF kana ni andu maretua ni NHIF
no gutire hindi NHIF igihuthika hatari na kaundu undu kana mundu mekonie niguo kana tiguo niguo noe ungekaigua itura ni riraiywo ri mucida ko kuraihu aca kana muthigani no mundu witura riu no nyende wambe twirie ni uraiga ni kuraihu tondu na kaingi mundu riraia niwe ugaga ni kuraihu riu ri using the name of NHIF fraudsters andu makihũthĩra rĩtwa ona rĩngĩ ti andũ a NHIF mukora disguised as healthcare providers metuire atĩ nĩ andũ nĩ marĩgĩtarĩ mathia kũrĩa icagi-inĩ na ndiũĩ na nĩkĩo magĩthomo nĩ kĩega Njoroge mũndũ aroka ena kabuti akamumĩrĩra kwanyu mũciĩ agetua nĩ ndagĩtarĩ agetua nĩ mũndũ ũyũ ũgima wa mwĩrĩ ena kabuti kerũ nĩ tũgwĩka andũ kamau na tondũ ũragweta ũhoro ũcio wa gũkonwo ona andũ marakĩrwo thimũ makerwo atĩ Inoro nĩraheana mbia ũkarigwo ndũrĩ gĩtangatho gĩkĩtwo promo ndũrĩ kĩndũ gĩkĩtwo yani ũhoro ũcio wa gũtunya andũ na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga Kenya mende ũguo no ũndũ ũmwe tondũ maũndũ mau nĩ mangĩte mũno ngĩmeciria ũguo ndĩikarĩ nĩ tũmbĩtwo tofauti twĩ tofauti mũno angĩkorwo nĩ cakahora andũ nĩ marerwo matikarĩa na matirarĩa nĩndĩ atekire rĩu twĩ tofauti nĩ ndorata tũrĩ amwe andũ muonere witũ wa maũndũ nĩ tofauti ũguo ũragweta mũrorere witũ wa maũndũ nĩ tofauti ũguo ũragweta atĩ mũndũ egũkumĩrĩra wĩ gwaku ũgĩtuĩra mbũri ciaku kana ng'ombe yaku kana mũikarĩte hau nja mũgĩota riũa agoka na kabuti ka hau nja akwĩra nĩ ndagĩtarĩ no getĩkia na gacoka gakuruta nkovu gagũtwara kĩno nĩ ndagĩtarĩ hau ũrimũ sorry kwĩta ũrimũ nĩ ũrimũ kũrĩ icagi-inĩ gwĩna kaũndũ keho gekwendwo gakomithio na karutwo meciria-inĩ ma andũ maroka makahenio kwanja wamenya nĩ eru andũ nĩ metĩkĩrie kwĩ NHIF maroka makaheo mwĩhoko gũtarĩ kwanja arwaru a mĩrimũ ĩno arthritis nĩ mũrimũ ũrĩkũ nĩ wa marũngo mĩrimũ ĩno thumbũraga mũndũ wa kũra arthritis cukari blood pressure he mĩrimũ ĩho Njoroge ndora ngĩkwĩra ĩtangaga mũndũ wa kũra nĩ nyenda mũndũ akandora kĩmwarĩ hatirĩ thĩna no problem he mĩrimũ sorry it's okay he mĩrimũ ĩtangaga mũndũ wa kũra rĩu maroka akũrũ aitũ aciaritũ marahenio na hĩndĩ ĩyo aratarĩrio ũguo ngwendaga kũrora atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ wa aretwo mũtomĩrĩti rĩ mũtumia ũyũ wake rĩ oka atĩ mathi kũrĩa Meru rĩ nĩ mamũrorire akĩoneka cukari wake nĩ mwega na makĩrora nginya ndarĩ na thĩna wa higo makiuga atĩrĩrĩ we felt that the patient would benefit from surgery nĩguo maraiga na magĩthiĩ atĩ na makĩmũthondeka makĩmũthĩnja atĩ athĩnjwo rĩ akĩnjia kũgĩa na thĩna wa kũhihia koguo nginya andanathĩnjwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mathibitarĩ macio rĩ hena mathibitarĩ manana marĩhĩtwo 1.5 billion shillings nĩ NHIF ona mwaka ti mũthiru gatagatĩ ka July 1st 2022 na June 9th 2023 manjiri kũrĩhwo gĩthurano gĩtanjĩtie na rĩu nginya June mweri ũyũ marĩtwo 1.5 billion mbeca iria tũrengagwo gũkũ cia NHIF tondũ ndĩ ũmwe arĩa marengagwo reke tũrore thibitarĩ ici nĩ irĩkũ nĩ tũcigwete hena Afya Bora Hospital tũtirerwo nĩ yaku ĩrĩhĩtwo 7.4 million Afya Bora Hospital Annex haya kwĩna Afya Bora na Afya Bora Hospital Annex ĩrĩhĩtwo rĩu ĩno nĩyo kuĩte ciothe 239 million thibitarĩ ĩmwe kero na andũ aigana karĩ ta Kenyatta nĩguo ndariguo tondũ thibitarĩ ici igĩrĩ kuona andũ aingĩ ũguo rĩ nĩ ta Kenyatta ĩngĩ Amal Hospital Limited million 37 Amal Beirut Pharmacy and Medical Center Beirut in Lebanon Beirut nĩ bũrũri wa Lebanon he mũvideo rĩ itagwo not without my daughter ndirikanagia Kenya nĩ bũrũri ũcio ũrĩa wĩ mũru Lebanon ĩkahĩndĩ kwarĩ kũru mũno mũno Lebanon hĩndĩ kwarĩ kĩrĩa haya ĩhetwo kĩ ĩhetwo 72 million hena ĩngĩretwo Jekim Hospital Kobo ũcio nake anetwo 84.2 million hena Jekim ĩngĩ Medical Center 2.9 million hena Joy Nursing and Maternity Isli ũcio oete milioni 222 haya rĩu hena ĩno ĩragĩtwo St Peter's Orthopedic and Surgical Specialty nĩyo kuĩte ciothe ndikuonete milioni 600 maita wanu kuma atĩ NHIF makire na nĩ arehetie arĩ rĩu othe thibitarĩ cinyanya ciokora rĩ nĩ ndĩhe 1.5 billion
Kenya shillings. Karifitari kehuthi nigethe ri milioni 400 ri to twikorio ni ithuothe tuthiete kuo kerari hiatia guci yago kana kakadi kamau ri makorora guo makona no ngira kandi we ona kahomari ona kahomo kerwo ukome nigetha muone kindu nigetha tondu murimu wa mahindi guthondekwo mahindi ri ndungikinyia mbeca icio nginya guthinjwo nginya ithindu na tu sorry rwari 300 nginya makona merute thori na kumwira ni mekumurihira mwiri ni urugwe thibitari kirihe mwiri kuruta mwiri mutware kuria gathiko uri waigua ndio ndaigua ti uria magithukoma matigithukumite wega nginya mageka alafu uri niki maundu maya ma muingi Kenya matithiaga wega taru no wone nyamu ici private ndugana thibitari da Kiambu gekendiko haha level 5 ona ndauga atiriri githe gutie private medical insurance yes niki ndungi onao magika mitugo eno itondu kandi yo no naga wamba kuhurithia no hurithagia gio thimo nyingi nginya ukamenyeka nginya ndagitari ro raguthondeka ni uriku nginya nona andu akandio taru hende guku twari na Jubilee insurance ndonire magika thibitari go confirm yes kana niguo na wigetwo thibitari ha NHIF kwenda ikire nginya mawatho ekaigatire ikoni guthinjwo mundu arathinjwo ndege ukiria bia cigana ona kana ni private kana thibitari ya ikiro kiriku akorwo ti uguo ri thirikari eteithie private ituguthaguithirie through private tondu ni maundu mao ni maremire thirikari ingithondeka thibitari cia ona gutingibatara thibitari cia private ndia kurire Rwanda buri wa Rwanda thukuru cia private ni kuhinga irahinga go Kenya ni kuongerereka irongerereka tondu kiniki andu maracaria utungata mwega andu maracaria value for their money ongejuria ni ngiuga thirikari etigirwo security na githomo maundu maya mangiri thirikari etikia maruto na andu private health tondu gutiro ndu wa thirikari uthia wega twarie ma Kenya Airways hathara NHIF ni gute NSSF taru njoroge ukaritaya 50 years ukamuka na ngiri 30 na no mukagiana thirikari etigwo na maundu maya manene security foreign affairs education maundu maya mangi eteithie private investors uria mangika atia tondu private ndengiyuo taru guthondekwo board ta ya Kiambu na ndo achiria ndageri gwicirigwo raiga I'm trying to escalate it further tuge atiriri Kiambu hospital taru level 5 ogwari ikoro na board irugamirire maundu mothe ati nginya kandi ya NHIF igukahe mundu ratwiria no cio woka guthondekwo arathondekwo ki ne guthondekwo no na ni mbeca cigana irendekana riu angikon uyu niguo wichire turare NHIF yake tikabai kare no ici ni thibitari cia andu kiumbe ti cia thirikari makinyete ata kuriho mabeca tamaya na ni thirikari rari kari ha na ringi kwi mundu wari na thina munene mubona ndarihirwo thibitari ici ni cia holders ni ya thibitari ici enene ya ukwarekera mundu we thirikari ine thirikari maundu ma thirikari twetekere ni aremirwo na ici ni inde iria turerwo koguo kwina mangi maingi muno tuteragwo maundu mamwe ni maneyo private iruta wira thirikari etigurwo foreign affairs na security ndakoro ngithoma rugano ro page 6 na page 7 wone mathina maria meko maria matungitio arwaru in the name ya gukorwo ati nginya ni maregagwo mbeca tondu kama uregagwo mbeca ona insurance uregagwo insurance nigetha riri hindi ria ugakorwo na risk kana ndi ugakorwo na gathina ri insurance iguteithie na ndiregagwo hindi ria wina thina uregagwo hindi ria wina uhoti wa gwika undu kengwire tukanehoke thirikari tuthi page 4 ni ndaigwa manogia aiko turaregwo bishikari ho andu na njira ya okora 1.5 billion nacio ni thibitari inyanya tu koguo urete kunjira NHIF irihite mbeca cigana NHIF ni ruo githe tutimea bia ni ruo na ni ya thirikari ni twagire kumiuria ciuria yes ni gote tuthi page 4 haya president arari kuria mwana Kakamega igogona ria kanitha itugo athi igogona ni ni arakiaririe ndanaga kwaria maundu megi horo wa finance bill tondu nyamu ni gatwarwo kana mendekithia directio ya watho ni gatwarwo bunge muthenya wa rucio yariririo ru na ikirio kura yahituka ituike icoketwo ri president ituike watho ara mathaithire andu amung'ethaniro aramera atiriri ndegwa ni murandikirwo marua inyu andu Azimio mukero no nginya watho uyu ugwe mutika support mugithoma marwa ma mwandikirwo ni vina aranyure no ndimuria atiriri ni muthomete marwa maria mwandikirwo ni aria mamuheire kura for example when wauga no tondu no wa support Azimio andu akwanyu maroiga atia utumitwo atia ni andu akwanyu aria maguthuria tondu ndwathurirwo ni anene acio Azimio ri aria maguthurire makwirite atia president arauga fata wake ni kuongera kindu kiretwo local production tutige kurehaga indo kuma nja tutuike agutuma indo
uria tugutuma indo njoroge na kuria ri niguo tukuona kindu arigire ndangi understand uria turagira nginya thamaki China na tuna thamaki guku turakuria ndara understand uria tugia kugura kindu gia furniture giakitwo ni mu Kenya tugathi kugigira Turkey kana bũrũri wa China kana India ariko kaiga ngone ciguka icio cia kuma na njari ni ciongererwo igoti githe mutirenda mawira mathondekerwo anake mawira macio no monekanire thirikari yongania igoti undu ucio ungi ndarenda mutugo wa gukomba tariu ni tutigitie hani tukinya haria ona no tugukira kamukuru kwa itondu riri aiko tuna ihoro ria 700 billion na twina thire wa 9.5 trillion it means twakire iguka 10.2 no tuko tukirite na bilioni 200 araugira ndari na muoroto wa ukomba ringi arafu ne he undu ungi ningi araugire hena ithei cia cukari mwena ucio wa Western cigukanjirwo thire wa 60 billion shillings Video show how did they get to that level? Management ugukuwa thire ina kama u gukomba tanitweke mathabu hanini tanitweuria hanini kambuni ya thirikari ya guthondeka cukari ri irehagirwo igwane ya Kenya yareherwo igwane ya Kenya ri ni uria tutari tweciria uria tungithondeka igwa unamenya igwa kigwa gitikaga mwaka mwana mieri 6 iyo ni mieri 18 mieri 18 kigwa kenge gakura rukoraga arimi ri ni ukomba makombaga mbia kuma kwiriri tarora haria thire ukagira arimi magakomba gwe kigithii besha nigetha mahote gu survive kahinda kaigwa irakura ona igwa ciakura matigutwarira githii giki me uciendia mukohoro nigetha mone gya kuria hindi ino tondu iria ingi makombet mangi mari here matire kindu no anyita kiganda gya thina mbe na guthondeka thire gathondeka thire riu gwika atia tanjiro ngika atia what do you do in such a situation riu we president ri niguo araugire atiriri thire ucio ni yakukanja wa ciringi bilioni 60 tungicaria nginya riri Kamau tucarie andu a kigwa kiraikara mwaka umwe na mieri 6 kigwari gucario breed njega ya kigwa iguthio na ngone mwaka umwe ya beherie mieri 6 tukorwo ati gikarite muno ni mwaka umwe na nigwenda kuongera hau atiriri amakanjira ri thiri ucio ri tondu thiri ni gukanjwo nigatha riu tuthi meciria macio wina momega thiri uyu wakanjwo ni riciria riakwa amakanjira uyu ri oke riu guku gwitu na kwa tukanjire ndito na thiri ni kahua ukiri factory cia kaho cia mathire cia macani na igithe ndakanjira aya 60 billion ona ithio oke gwitu atuikiria kindu no icon mundu wa ire mbeca ni agirie kuerwo ikinya riu ri twambe tukanje thire arafu tukinyira gi ucio okay araugire atiriri uhoro wa nyumba ri aurutite bururi wa Singapore na Malaysia na makorire mabururi macio meri meko wareka koguo ni undu athomete kundu ti undu arareha atoe uri areka ni mabururi thirikari yatuire itua na kiuga ndigucoka na thutha uri yatua ni gutua hau mwena-ini page 5 ri ni gathoni wa mucomba mubunge wanyu wa kuria gwitu githunguri arauga ndaragwagwa na ndakuintimidate on state na raiga ni etereire o itua riria riothe ringiuka kana githina giothe kingimuma kana kindu giothe kingiumanira na itua riake gia giciaca ri gitiramumakia gathoni wa mucomba arauga ati kuri muthenya wa Jumamothi ni kwari na ya igongona kuria githunguri ria nderi ya githunguri fresher na ati president athire githunguri na high class duthome hau atiriri tathoma ndendo thome dikero tathoma kiria mucho paragraph ya mucho the president came to my constituency with hired hecklers ferried from all over to heckle me, but I stood to my ground. Even in future, I will still stand my ground, even if it is in the interest of the voters. At the president, athire agikombora andu auka kugereria gathoni. At the president, athire githunguri na kuda gutume. Ferried. Hecklers. Hired hecklers. President wa bururi wa Kenya hired hecklers. Mathi githunguri to heckle the MP. Joroge. President hired hecklers. Ni harito. No heckler no. Heckler ni mundu rothiaga karogota na kuu bara ati ukamwira thi ukaugereria Kamau. Ndi wandikire Kamau message yako muruma Facebook. Icio cigo ni ndito. Ni ndito. Icio ni cigo ndito muno. The president came to my constituency with hired hecklers. Hey, ni ndeciria kuria githunguri ngiaria mana teto no ti undu nduire ri ungiuria njoka wa githunguri ndiri no akwire githunguri ni ri ari maingi muno na wari muthenya wao
hamwe nginya hau koguo arimi a Githunguri nio mwekete atia mari mucemanio wao so igicamania Gathoni no ndumuria atiriri how did you identify hecklers from farmers kana murutari wa Githunguri wamenyire ati yani koguo president yake ingira ri aria mamumete thutha ni hecklers na tigo kana kuri andu merete president ona Uhuru kuri athiaga kimago ni andu thutha makaima taruka igwa president athicaga na Uhuru ukaigwa andu maimo kuria maima mamuma thutha na to nginya mutongoria ni ari andu ake gutire mundu tari kiria andu riu ni niguo ndeuria riri president araingira Githunguri ri okay yani andu acio mamurigice ni hecklers kana you know network hecklers hired hecklers ferried from all over makagero the yothe yani kwa huragwo ukaimahekera tuthigithu did understand that's a very strong statement Gathoni acoka kaguo atiriri I am ready for any political repercussion ona gogo ona diretigira uria othe kungithie ke siasa haya for defending my people of Githunguri uguo niguo andu a Githunguri marenda niguo murenda Njoroge you come from that area ndingirita woni wakwa haha no ndiurutire ni ndeherwo fo handu jihorie ndeherwo ki questionnaire no we wakuria andu ukeuria kama ni urenda kindu na ndu nginya niki urorio ri ndingihota kuhea njanja tuthi page 17 turio Kiambu hau ni hamaki ati president athire na high class sio ni shigondito those are very hard words they are very shigwira tiga huthu page 17 turio Kiambu muthene erauga magatheti-ini governor wa Kiambu etagwo Kimani wa Matangi Dr. Paul Kimani wa Matangi no ucio kuona mbica-ini ni muthuri muruti wira ma ni muthuri guteithia Kiambu muno wa Matangi arongorerie kurogota shiringi bilioni 7 na milioni 900 kuma ku Kiambu local revenue own source na odumo kumuteithia kurogota mbeca ici ri todo ni wona athondeka systems staggetuika manipulated kwatika mitaratara kwe ya kungania mbeca na ya watho wa kigina kumwena wa county ya Kiambu ri ni ndu ingihũthĩrwo ni mundu gwitongia na kwa ukinyeria kigina kana ukinyeria county mbeca iria yagirio kure kiungania maabitha county aria moyaga igoti amwe ni maungumanagia ona athinga marima macio mothe ri acoke ongerere kundu kungi maigoti ria thirikari ri county ya Kiambu ni kwata kwirugamia na maundu mayo maingi muno county ya Kiambu yagirie guthukuma ciringi kana yagirie budget yayo ikoragwo 21 billion na heagwo 13 ni billion 13 ni ki ni exchequer haya taigwa Kiambu ria thukumaga ni hau uthia gutariria Kiambu the report said tathi na mbere can raise over 13 billion whereby it has the ability of collecting between 7 billion and 9.3 billion from property rates alone property to Kiambu gukomborithia biashara ni jiganu cicika kuhe county 7 billion nginya 9.3 billion business licenses 1 billion licenses cia biashara no ile he 1 billion parking fees 1 billion haya na nyona tamarihagia ga 50 nikagana kia town iria nene ni igana Kiambu town ni igana riu ona mbeca icio cioyo ri eke tuigwe uria cikuhuthika thina mbere na guthoma hari iguru cikuhuthika ate na mundu uri the department will get an allocation of 7.69 billion no igwa health kiria aruma 7 to get 7 billion farafara na transport cikuria 2.5 billion finance 1.7 billion aya maroya education 1.5 billion agriculture 1.4 billion trade billion ibagana kenda 96 administration ekuria 949 million water and environment 890 land and housing 858 youth and sports 331 minister wa mbeca Kiambu etagwo Nancy Kirumba arauga magerumira makinya macio ri mbeca icio no macione na wa Matangi araiga ni tugutiga no ende gukinyia Kiambu handu ati ndigucoka kwihoka mbeca cia kuma thirikari nene araiga ati igore araiga atiriri I envisage with such mechanisms of accountability and systems I envisage in our
I envisage a 2 or 3-fold increase in our own source revenue. To this effect, I have set to collect. Ategweterera no nyita 7.1 billion. Na nego kinya amatangi ni serious. Araiga for impactful development. Ndo me odi wana bere wena urahutia a Kenya Kiambu. No raguna andu. Kiambu County can no longer rely only on exchequer. Toginya guhinde ciothe atiginya kuriha mishara ureterera ati mbeca iria gatwo kuma no niro ria gacereirwo. Ndonire. Eno Kiambu no keikarie. Eni kire na mbia geta kabururi Kiambu ni ndogu Kiambu ni ndogu no ikarie by the way Kiambu tiga ne ureta Rwanda no ikoro hana Rwanda Kiambu kendo yagete no beach na airstrip na etagwa kiwanja kia ndege theka no nikeno muge kigira kuria theka no tigirire kiganda kuria juja kuria ugu urorete kire mambogo kana nigetha tutware utongoria mashinani biuri tutware na handi gathekererwo tutware kurwitwo makohokoho tutware kiganda kiharo kia ndege airstrip makohokoho ne oginya hendo kiwanja gia kwa maundu maroragwo take uguo maingi muno economic development flatness ya kundu ya he maundu maroragwo kiwanja gitia kana kireho ikino aya mugwire wa ndege mu ikino no kigwe muno no ikino is not conducive for kire but anyway Kiambu no guke Kiambu ni ndogu Kiambu no ithukume 7 billion ico kiongerera an extra 1 billion koguo 8 billion no cioke na ikoro tuona mishara yao na administration koguo no ya bei hote kwirihira andu ayo wira na tigie bia bado cia maendeleo bado Kiambu e sawa na ndake na nikuigwa ati 7.69 billion irathi kwi ruhonge rwa gima wa mwiri 7.69 billion na mafangite maundu wega na ndierega kuigwa inegene kuma kundu kou we ni wirega kuigwa kaundu Kiambu ni gwathirire inegene gutiahorerire kwahorerire Kiambu ni giaikarire wega na rimwe ndikira uguo nyumite haha nyingire okuo mundu ingiraga kuo gacuthia ukanjira tutonye tuingire no tuingire ku tuone tukaingira kwa governor kana assembly hendaga wambe uingire haria kwa governor wone coke thio kore assembly uria kuhana coke ningire mwe twi disguised speaker Kiambu no wakiri Charles Thiongo wakiri Charles Thiongo ndo no nginya mwarati no kumwira ni wa protocol assembly ukimura munana ni tugucera coke tutonye he governor ndu gakorwo iriki tukamita ati atueyo fact finding kana ugo kwandiko haha ri kana ne one of the kana gwe familiarize na mioere ya bia by the way no tuthie twende kumenya mbeca ciunganagio atia no ni we media tuna wira mwingi muno koje ithuĩ twaragie kuyu kire roll ni tungitonya yani content ĩkuo nyingĩ muno nginya ũndũ ta ũcio mũtindani na mũndũ wa revenue mwega mbeca ici atia tarinde kũrarĩ na kĩgomano gĩa kũrĩa Meru gĩa kahũa gĩa deputy president rĩ ndendaga mũndũ eke atĩrĩ tũrĩa nyonaga international media magĩka ambia tũhe ũhoro wa Meru twambe tumenye Meru niki what their culture niki mariaga ni rwero tundu tumwe twikago twakiria aside from what is happening ri sidelines cia kiria arafu deputy president gioneka wega agithikinya mucie kwa mundu murimi wa kahua ona ukona that's the story no rwithu ri rimwe ni tuhikikaga ndi ihenya riri riumire na kwaga ni social media story shito rimwe tuthie deep deep ukathi na to personalize story wo personalize story ni kuga atiriri twambe tuone mundu ukurite na kahua kana mundu wendete kahua nginya kena thina gukinya hau ni urahethwo uhoro urahethwo All I've ever done is love you. I don't deserve to be punished. I know I messed up big time. It will not happen again. I promise. They say love is a beautiful thing. But how far is too far when it comes to loving someone? Is everything okay between you and Joy? There's nothing I can do that's right in her eyes. You're suffocating me. I need space to think. Is kindness a virtue that everyone should have? How much secret can you keep from your partner? I still feel guilty I haven't told Job about my retrenchment.
Tell him when you're already making money. Enjoy some love, some humor, and lots of real life lessons. Paul, what are you talking about? Come on. Get out of my house. Get out of my house. Catch this brand new shows of Reality Check on viewsasa.com. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru editwo ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Ujali vile nasikia tu kiniambia sijali nikifanya vitu. Wewe unaniambia tu. Lakini unajua nini? Sijali vile unajali na hata ukijali sijali. Maisha lazima nitaishi. Alafu nikuulize, sasa vile unanibeba, kesho itafika, usiku itafika, kile na kushoni, mambo inaenda mbele. Ujali, usijali. Dial *811*346# to get how jolly. Ungirora mumero miri yao ni very intact, nkinya ruti yayo. Rero wathi wa wando compare ndi no rwa kumunya mumero wa kumunyo umunyaga okanina milio nkinya ya ruti miliene ya intact yo immediately wa wanda mumero wambagiria kuria immediately compare ndi no rwa kumunya. Kama wera wito wa media umwe ni kuhithuria maundu maria marekwo uru na nikionaga kaingĩ ona kaundu kangiria thina na kuure mwananchi no kaga gutucaria ginya haria gate-ini to ne aramenya mwaka uga haha ri ni thirikari ni kuigwa ruo iyo ya ikinya riria riagirire thirikari ni gukamenya ringi ndikuwe nigetha yo ikinya riria riagirire uguo turekwo turute wira wito andikia mohoro ceceni cia mohoro ciothe ira irute wira wacio wa co-inform kuhithuria na kuentertain ona kuhithuria maundu macio mothe waganu we ku handu kwa iwo kwa gumanio no tukuga na atiereheragwo atianga kanyoni gakwa we hitha expose them and ruthlessly so haya riu ngirora ri hekiuria kirorio ni gatheti ino na gatheti ino ni ndakuria ciuria cia go provoke na no wega go provoke iroria atiriri ni gukorwa ri hitaitano gia gisiasa kana ni walkover kuri Ruto wakinya kuria bunge tondu showdown gatagati gake na Azimio kana ni Kenya Kwanza na Azimio kuria bunge igukorwa gikihitaitano ikani walkover iretwo epic fight epic kine haro ya miaka mingi ni kindu gigutura ni kirorerwa na ni haro cio kuria bunge igakorwo na kanyaga kuhitukia watho uyu wa finance kana kuregana naguo Roshuru ni gwitwa rigatuo andu Azimio ni meritwo ni munene wa Raila Odinga muregane na watho ucio pio rucio na akeruto ri tuokere na abunge aregeto kirora uria kure na ni erite andu akenerite mbuto yake ni mundu romwe tu nyonete ureganite wa Kenya Kwanza no gathoni wa muco badinete mundu ungi wa Kenya Kwanza ugete ni akaregana na muswada ucio riu gathetie koria kiuria kiria ingenda mwiroreria tucokerie ndio tutigocokia mwiroreri we urona ino ni showdown ye kana ni Ruto walkover na tugacoka tukoria ai Ruto ni akahota ri ni agucoka ang'ethanirwo nake ni Azimio na njira ya mirurungano haya hau kiandari kwina vuguvugu ndimite vuguvugu na tuka vuguvugu na githweri kwina andu monganite magathi goti-ini guthitanga abunge aria maroima ciama ciao magathi ciama ici ingi ni mathitite bunge uhoro wigie poaching tariu ni Wanjiru Wachege ni wa Jubilee anominated ni Jubilee na Wanjiru Wachege wa Jubilee ni Azimio Wanjiru Wachege ni umire muci ucio agithie muci wa Kenya Kwanza na tarekenya bejuria kiuria Kamau Azimio ri
ni kiama kana ni ngwataniro ya ciama? Ni ngwataniro ya ciama. Yari binding nginya kahinda kaigana atia? Nginya no mume kana mweke ate thutha meri 6 no ni matikire moima. Yeah. Jubilee ri Azimio die ndegwa Jubilee umete Azimio ndegwire ningi ni ke ndori go tondu murengo ria wa kanini kega ri na niguo Sabina ri ni uregire ni weherie kiama-ini kana ngwataniro ya Azimio. Haya ome andu kana kiama kia Jubilee. Haya mundu gwitwo Sabina ri a nominatirwo eta wa Jubilee kana eta wa Azimio? Wa Jubilee thini wa Azimio. Haya nayo na watho ucio wa Azimio kana ngwataniro ya Azimio yombitwo ati after meri 3 no mundu no eke ure kwenda? Acha ti mundu kiama. Kiama Azimio ndiumbitwo ni mundu yombitwo ni ciama. Nego na tia kujorita de wa. Acha ndiko this is no we write the facts we write the go salia facts o ride kireta de mwali wazi no ndugi Azimio de beto ni mundu kiumbe beto ni ciama na kundu ku ni gukora kuri mundu wetagwo ODM kuri Jubilee Wiper Kanu riu Kanu nake hocagia ati ni wa Wiper mokite na Oka ndio nike Kanu itigira kwiyumeria na ihande hika riu ni gondroria tirire riu Sabina riu totegure murengo ucio uri ratongorio ni kanini kega na Sabina ni weheria ri riu guguthia atia riu ri ndu matikire tutie riu guku ni gwathogothanire Njoroge riu riu ndimenya atongoria Jubilee ne ya tondu kwina aya mundu ragire utuhe mwerekera ni ucio wi hau gatagati etagwo Anne Derito niwe registrar wa chama ciote tino agirwo gutwira anene ya Jubilee ne ya tondu kanini kiaga ne etanete NDC president wa kana ne ariga gwitana NDC who are the leaders of Jubilee? That's a very good question. Nikiona viongozi wa Jubilee haya Reure tuone page 2 tabe tuone Mackenzie tondu Shakahola mere no irathi na mbere na page 2 no Mackenzie no Mackenzie aligo tineria Shanzu kwa wapi? Shanzu ni kuria Gicua-ini. Gicua-ini kuria Kilifi ni Kilifi Shanzu niwe ucio kora twikate ndara makuite kumana na uthino ucio wa Shakahola ri ni 336 Kenyans ruo no Mackenzie uyu no lerite nginya akanyoroka wandu ngigejera uyu ndahana mundu ejera no mundu kuria agekate no andu ake no ri uria marokite mahana mahinyarite ta Gonda okay tutige kuongerera kindu aini kimeka dona aini makiria kiama kia aini gereto Kenya Association of Music Producers kiuganetie milioni 15 na ngiri 800 cia aini royalties due to artists beseria aini mekuriho no twanyiha aini re aini ni moganeirio reka tuciete milioni 16 igua igua ne meha kurakaria ndu. During the period under reference, we collected a total of 16 million. Manado komira 16 million. Out of which 8 million was spent on administrative cost. Mahabo koma milioni 16 milioni nyanya ni cia kohota kumarutithia wira ucio mareka ni wakire wake milioni nyanya ni cia gwetha 16 uraudira milioni nyanya gwetha 16 The balance the balance has now been set aside for distribution, reflecting a ratio of 50% of the amount collected. Yani maraheana 50% ya mbeca iria mathukuma. Imagine uthie uthukuma ciringi 100 rimwe kwi mu Kenya na ciagire guthi kwi muini we uri 50 muini ari 50 na ni kugayanio riu ate the highest Anna from Tamasha Corporation araheirwo ngirigana ria 30 enge maraheagwo mundu ciringi 2,600 ma 50 for atari cia kuruta. Among the committee members was MP for Kinago Gonzirai atiriri Kamau muini nyanyariragwo muini marita KMP naguo cie nyingi kwinginya to Music Corporate Society gagwiki ciothe aini ne mafati moria kiuria ke administrative cost ino ri kari keke kira administrator kira nuthu ya bia ni ta thirikari uganigo trilioni 3 onera kigwa kigo 50% ni nyingi agire kuhuthira 35% kuri handu ya mishara kaoganagia na kiuyu urogani bia cici handu ni ha aini ni hari ya muno milioni nyanya nuthu ni athina nyingi
Ainyuria ikiuria kio administrative cost. Kenya Association of Music Producers. The page 4. Page 4. Ona bisha ne jeni okuririkana muthuri ura murata wito wakuire. PMG kama ujogo na waruthu. Independent thinker. Arohuruka ohoro. Huko ni andu Kadara Residents Association marai na maandamano. Ni marenda maheo thirikari ya Kiambu na Murang'a kumarugamirira kuria cira-ini wao na Delmonte. Yenda ririkana waruthu. PMG nioka kama cira-ini makwa ndio amnyara gogothie andu Kadara marenda eka 1,400 manengerwo nĩ thirikari na matongoretio nĩ Joyfrey Kairũ na Florence Jerry mara demand fairness in the distribution of land as ordered by National Land Commission and approved by Parliament. Imagine tondu riu ri twaria Manjoroge ri uhoro uyu wa Chabeno watindikwo muno ni waruthu muno na kiama giki gia Kadara Residents Association na itigane kugairwo mugunda riu riri uhoro warikirira ri riri ru Chabano iyo no ni gayo ri ino thirikari ya Kiambu na Murang'a enda gwaka nginya thibitari kou na kemera kuthira mugunda ucio na gwika undu nake aikaria Kadara matikebe magairwo kiria gikiao ni to hange wethe ngo wethe irio utinde mugunda ukienja waru ukioharirie uruge orire cia hiari mundu akakora uguo tigo ikoihuru kana uthire githaka wahita woka nayo ndukimiguthire ya makano woka nayo menyitete orire wathinja na waigirira ndarari orire urenda ku gutinia kanuku orieri uyu ni iboka ona ni gaira ona ni dineria na hindo ni ukumureta mukahite arega ni ukumureta ona dariko ona ukihita akuragia ni mathothire gute riu ri andu Kadara ni mara demand justice hau kona inio iyo ri hena muthuri uhuritwo bica uretwo mau wa veteran uretwo Brigadier John Kiboko aragia hindi ya mathiko ma mukami wake mathi kuria Japini bica no ahuritwo no ikoratika kahinda gacimenya akoretwo mau wa veteran ucio gwetwo John Kagwe alias Brigadier Kiboko has been recuperating at the Nairobi Hospital thibitari kiria Maina Kiambati the Sun araiga atiriri ni marahoya thirikari kugerera Deputy President imateithiririe muthuri uyu ateithiririo ahote kuriha ni arema ni mau wa veteran magarie gwika ati magarie ko tamarendwo 600,000 nona thirikari kora chikatiriri marendwo deposit ya 600,000 no bili yothe ni milioni 3 riu maragerera kugerera marahoya kugerera Deputy President na office ya Deputy President family eteithiririo tondu ni marwirire wiyathi na thibitari aya turugame page 6 tuore kaundu 86 page 6 nini page 6 kuna nayo bicha tu ni horo wa kuria gwa CBK Dr. Njoroge ni arehera thutha wa gutungata miaka 8 yaratugatire ta governor wa CBK miaka 8 na riu ni gukire na mundu ungi uragiuka itiguo na umenye Njoroge na Muheria ni brothers Archbishop Muheria ni brothers these are very two prominent figures in Kenya itiguo Omorali Central Bank Governor na Siogene Archbishop wa kanitha na kuratika ni aruta wira tondu no aratigire ciringi itoha ndengerie ningi muno ni ciringi yake atigaha ciringi na dola niki gishangagira okay Central Bank ni itemine ne muno ria kugitira ciringi itu against the other currencies no tutigituika iri ciothe kama nginya ona nikio ndirake ni represent ruto raugire aikoro turikaga biashara nginya commerce region tutirimikaga na dollar turikaga na the local currency wenda kuhura ni America niki murehurithia kwi mu America niki America aratuhura niki ate mutikuthira dola ngigira kindu Uganda ndirathi kugura na dola niki ndigure na Uganda shillings na Kenya shillings uri jorogere murerehera mathina niki ona America rimwe ona America ni enda gutugia onayo ni tutangaga ni uri na mutie hotari aiko nginya irio mutie murehunia aiko Trump ni araigire ni airwo githurano tigire kuina mageria ame
Murada kana America ati mutikugira dola. Kumina miria aikoro ginya Trump no igaga ni airwo ri. Kuite tiraki expect ati kuo maundu maku more than 100%. But I agree with you what you're saying, eh? Ndoge gatheti-ini atiga ikung'eng'ana na mundu ucio mu America. Ati mutikugira dola yake. Tathoma page ya mwisho wone Kamau. Mukuhurwo muthire inyu. Kama katweto rudderless. And clueless, colorless, and rudderless. Ne Harambee Stars. Clueless, colorless, and rudderless. Rekandiko esigoja esitikariganire. Clueless, colorless, and rudderless. Usiririkane. Tara coach wito na ndu yawekirwo hau. Coach andi ndaigwa kondu ahotete. Clueless, colorless, rudderless. Ona ndeto hede ya Harambee Stars ya koragwo na coach to Kimanzi kana Stanley Okumbi kana mundu gwetwo icio giariu mari atatu Kenyans na Ghost Mule. Hede ma tongoragia timu ino ri ni yekaga wega. Niturero twe clueless, colorless and rudderless. Murahurirwo bao imwe ni Mauritius. Tigogo no Mauritius na didame igwe githaka mufira. Tigogo rweno Pakistan yekaine na mufira wa cricket. Twamihotire bao imwe kwa noti na racokire kuhotwo ni timu ingi na bao inya kwa na bao inya iyo no gakirigo ithu kariki twekaga ikuratika ithui turi andu clueless ithui tiri ndutuwe colorless tukatithiria mathako ma mahenya kiria ikai undu ria mwe maundu mutoe tigana inamo mufira no nginya tukorwo twi deliberate mufira nduhotanagwo ro uguo mufira timire ithokaga taru timire ciana thaka mufira na ikahotana ega na igakorwo cigithaka wega ri cianjagiriria haria thi cianjagiriria under 13 under 15 under 17 under 19 andu maikina 21 ru okoraga mukenya muthaki wa miaka 21 ararutwo ball control ngiria kana jamaa mekina kure ball control irutagwo mwana 12 na 13 kiria akingira miaka 21 akorwo akirutwo horo wa pattern ati timu ino igikorwo ni ya ku defend ni tuko defend yo na tuko attackio we guthaka na mbere no Kenya ni rakora mundu wa miaka 21 akionio ati go control mufira angimenya ati Ndima thina mara tuko na wage ni timu themurage ndagithika muno timu murage ari kuria girigiri arajira atiriri woi majoroge mana ndukaigwe uru ri kindly wish this Kasichana a happy birthday before she leaves for school. Pauline Wangeshi, happy birthday as you go to school today. korone gode mundu heana maira handu njoroge ri ni no nguhe wira wa sports no rokaga inoro Urokaga inoro njoke nguikia handu mathako-ini no nyende nguikia mathako-ini kundu ututeithie no urokage ku kama undiro na tahe kaundu ui na nijuhe kaundu ngika na nguhura thimu itigukira igiri ona ngokwa jiona kiambutu tondu maundu ma mathako ni ukumamenya muno ni nguthikagiriri matuko maingiri ugi ucio ungihuthika atia gutire county tari sports ona bururi nuri sports and culture gana nduci iri mathako kundu kuu no wagiri gukorwo gitonya kuo kamaheaga uhoro riria tutari guku no tikuga ati uma inoro urio inoro ri no gateithagia haria let me tell you nyona journalist amwe magitiga wira agathi gutuika kina no uhote meri no korwo wi mwena uria na uri mwena uyu riu thina ni ati wangira ku ugathie ati ndo kuhithuria maundu baria mareka kama uruma sports tugari guteithia andu aya ne tondu hena thina umwe ndirona menaguo wa implementation mathako matirematiga kuona tari a distant cousin no riria ingirehera bururi besha tusitweciria mathako ni part and parcel of the family yonekaga tari no na distant cousin no na mundu ana kugo ngwacia ya mwana wene taru ndererwo ni mundu gwitonja cio mwangi wa gaturi Murang'a Seals ni raingiria Premier League kuingira Premier League it's a good thing but still kama nona ungithie ruraya what they did matiambire guthondeka timu mambire guthondeka culture magithondeka culture ya riri mufira no uthie na ciana no uthie na family yaku it became tari kaundu ka omuhaka macoka magikira matho mangi maritu Saturday gutiri mufira wonanagio Ngeretha muthenya thaa 10 mufira wa thaa 9 na thaa 11 ndonanagio live ku ni onanagio ithu na gukunja tukona live no ko ndungionwo nigetha mathike wanja nigetha ma encourage andu guthike haro haya another thing they did
they were able to make sports a business. Ndekura besha iria Premier League thondekagira Ngeretha. Mbeca nyingi muno. Niwe ginya Morafu ni arajire kuona maguta matire na mbia ta mubira. Arakirehe arakegurire Ronaldo, aragura athaki ona Messi arari athie ku arathie US. Yani Morafu ni ajire kuona idea ya besha thira araguria Man City, aragura Newcastle. Ni ucio ararite kugura Manchester United. Niki thima dagira invest na indo ingi. But why are they doing it in sports? It means there is a very very big opportunity in sports. Ni biashara, mathako ni biashara, ni yandikaga andu ingikuo no rito. Niguo ndakura atiriri, uri o ukiroka guku kwa Inoro ri, ni ukwendo handu ritaraga andu ya tondu thina umwe nyonete menaguo na ningumera. Thirikari no ina andu ega muno arutia wira. Andu ametagwo advisors, top brains. Tarara mufira rito. No igwa, mena top brains, no kindo thirikari yagite na niguga tu tondu ndi Mukenya. Ni yagite andu haro. Tarara kama bisha. Cia kuria guku ni riri guku ni Shabana, guku ni kuria Githii. Thirikari no ri ni yagite andu ko implement na go communicate. Kwina maundu maingi mega no kumakinyaniria na maikaraga shelf-ini. Ina andu oge muno no hakinya ne ko implement. Tondu andu othe ari oge matwikire anene. Niguo. Riu ri no ko implement o munene aroiga. Ugekorwo na foreman mwega na ndere na mafundi ri. Niguo. Ekwira u. No gwaka. Kama urashira uhoro mwega muno tondu. Ithuothe twi ndereba ikangariha. No rera andu makingire ngari. Ithuothe turega muno twi matereba mega. No rera andu ingirai. Implementers a maundu mega. Taruri mundu rawira go ndauga mwike uno na gatigire ugo niguo gweko. Taru bũrũri ta Sierra Leone, bũrũri ta Togo, bũrũri ta Angola manathie World Cup. Very small countries. Very small countries compared na Kenya. Ino 1990 or just another day nideroreire Harambee Stars ikihota Algeria. Maria na Henry Motego andore igwa Tomo Ngweno. Ti ndu wekikire munene mukihota Algeria. Umuthi wa Algeria ni ramiona hari eri. Ibere muno. Algeria ira haya Morocco rora kuri eri. Yano ka ukunda tugathie draw nao. Lutha iciro kuri eri. Irakinya ginya semi final ya World Cup. Ugithie Morocco ona tiga Morocco ginya ha Tanzania mathako they are very serious. Mufira wa Yanga na Simba ni ugiraga andu 70,000. 70,000 people. Mufira Gor Mahia na FC ukinyagia 3,000. Nego. Akatukinye hau. Tondu rigi no twarie muno turimera umuthenya kaundu kamwe tu tukona kana marahingia kamwe tu na mulikane 2027 yatigia miaka ena. Fred Kahura arakuria atiriri ndathie no gutigirwa matemo. Tigo thie guo. Niko doge multitask. No multitask. Why not? Ngikode na interest na wira wakwa ndirathukia wira wakwa. Itoto hote. Eni. Tuteithia andu hanini. Riu rathi kundu gwitagwo riri ta na kundu mukore ni kungenagia ni maritwa makuo. Wi Kihate, wi Gatiki, kwi Mutwe wa Thi, wi kundu gwitagwo Icamara, kwi Ngoru, maritwa maingi biu, gwi andu etagwo Giceceni, gwi mukore ni ndikuwega muno koguo rathi kwa murata wakwa. Neguo gwitwa Wakiri Kagucia. It tells me something. What does it tell you? You either participated in the campaigns or you have invested heavily in Mukurweini. What I did, I invested heavily in friends. Luckily, most of them are in Mukurweini. Okay. Sasa riu niwe uroka. And that does not mean that I will not push him hard. Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro digital platform. Hĩndĩ waingĩrire ndege ngathiaga Amerika hihi nĩũĩ atĩ a Kenya makĩria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri. Ndaragwa Masi direct from Dallas. Next to what? Wakungu. Niĩ ndakinya kĩndũ Amerika kĩndũ ndonire kĩhianaine, nyũmba ciothe nĩ ihianaine na athũngũ othe nĩ mahianaine. Iua rĩkorwo rĩakanĩte rĩakwĩra ũngĩrwo kũu no ingĩra icua gwĩcia no wĩtĩkie ũcokerwo wĩingĩre winter nayo heho ĩkũgũthe. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wagũcangire mũno Amerika? Heho Nancy. Heho ya Amerika ĩkĩrĩ yakĩnja.
Nikwenda ukamenyaga ng'ano cia andu matiganite aria manathie nja wa bururi. Ni ngatho cia mwanya muno makiria ni tondu wa gwitikira gukorwo wi tabarira-ini ya kuraya na mucii. Wirorere tabarira ino ya kuraya na mucii o wakana thaa 2 cia utuku nenda-ini citu cia Inoro Digital Platform, YouTube na Facebook. Ni urenda kugitanya